Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kaunti-inĩ ya Tana River, andũ 11 nĩo matete mĩoyo yao, na kũrĩ rĩu gavana wa kaunti ĩno Dado Godana orĩtie thirikari na andũ a wendi mwega mateithĩrĩrie amu gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa aikari mwena ũyũ nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro ona gĩa kũrĩa thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro. Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kaunti-inĩ ya Tana River, andũ 11 nĩo matete mĩoyo yao, na kũrĩ rĩu gavana wa kaunti ĩno Dado Godana orĩtie thirikari na andũ a wendi mwega mateithĩrĩrie amu gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa aikari a mwena ũyũ nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro ona gĩa kũrĩa thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ mũiyũro. 11 lives have already been lost, including the tender lives of 8-month-old Yusra Ibrahim Bocha from Galili village in Tana Delta. Gũkinyĩra arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ nĩ ũndũ mũritũ amu barabara ciothe nĩ thũkangio nĩ maĩ, o ũndũ ũmwe na andũ kũrigicĩrio nĩ mwaraho wa maĩ gũkũ thukuru 21 ikiaraha maĩ. Dado nĩ ugĩte ona gũtuĩka nĩ mamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ thirikari, kũrĩ na mathĩna maingĩ marabatara ũteithio mũnene. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa ũrĩa ũcereire kaunti 5 gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ, nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũteithĩrĩria andũ othe arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, kũrĩa aingĩ rĩu matirĩ na gĩa kũrĩa. This disaster has left 70% of the entire population adversely affected. As I've said, we have lost 11 lives to the effects of the flooding. Besides the River Tana, there are several seasonal rivers in the county known as lagers. These two are flooded and have broken their banks. Kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ makĩria nĩ Isiolo, Turkana, Tana River, Kilifi, Marsabit o ũndũ ũmwe na Wajir, kũrĩa andũ marabatara ũteithio wa naihenya. So we will work together as national government closely with all the county governments affected and our partners. We want to thank the UN agencies, the Red Cross. They are working around the clock to ensure that we don't lose lives, to ensure that we save lives and we bring relief to the affected families. Na kuo kaunti-inĩ ya Isiolo, gĩthĩnjĩro kĩa Isiolo kĩrĩa nĩkĩo kĩnene mwena ũyũ na kuandĩka andũ aingĩ mawĩra nĩ kĩhingĩtwo thutha wa mwaraho wa maĩ. Sio vizuri kuendelea kuchinja pale kwa sababu inaweza kusambaza magonjwa yale yanaletwa na maji. Na ukienda slota, ukienda butchery kawaida, nyama iko na alama. Kuna alama inawekwa kwa nyama, kwa hiyo watu wananunua kisha iko na alama. Hata sisi tukiwa na watu wa public health tutaenda kwa butchery tukiangalia. Na kugoko Nairobi mwena wa Waithaka, makĩria ma famĩlĩ 11 nĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa nyũmba ciao kũiyũra maĩ na indo ciao gũthererio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matuĩke ahoi ũraro. Aikari aya mugĩte nĩ mathiĩte hathara nene amu nginya indo cia ciana cia thukuru nĩ thũkangie, ũndũ ũrĩa ũtangĩmahotithia kũhingũra thukuru rũciũ. Na kuona andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na mĩiyũro ya maĩ, o ũndũ ũmwe na angĩ gũkorwo matete mĩoyo yao, rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria andũ arĩa makĩria mahutĩtio nĩ mĩiyũro teno ya maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.